Rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere kũhũrana na njohi njĩkĩrĩre mũkana gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, kaunti ĩmwe ta Murang'a nĩcinyihĩtie namba ya irabu na makĩria ma nuthu. Irabu ciothe cia Maragwa sub county na tũra-apply ta irabu 900. No irabu iratuĩka nĩ approved nĩ irabu 273. Kwoguo irabu ta 600 ma twendi kĩndũ itinahĩtũka. Hau kabere Murang'a yothe kũrarĩ na irabu itanyihĩire 4,000, no iria irĩkĩtie kũheo marũa nĩ 1,032. Na tuka irabu citũ ciehere na tukarigwo kinya kũrĩa tũkĩrora. Twĩna ciana tũrathomithia, twĩna marũni. Thaa ici twĩna aruti a wĩra. Niĩ hakwa nyandĩkĩte aruti a wĩra 4 megũthiĩ kũ. Thaa ici andũ acio nĩ marathomithia 90% njuge ũguo tondũ ndĩ mũtumia. Endia aingĩ amba nĩ atumia, single mothers. Ene irabu makĩria ya 500 arĩa matanaheo marũa kuma sub county-inĩ ya Maragwa nĩ mararakĩtwo nĩ ndeto ĩno. Maratetia kamĩtĩ ĩrĩa ĩhetwo ũigĩrĩrĩki wa gũthũrima irabu nĩ gavana Irũngũ Kang'ata, makiuga ndĩrarĩ na ũma na waragania. Na gũthũkia mũno wĩtagwo Wanjakoya. Ngĩkĩũria atĩrĩrĩ, rĩu ni no kũhana nai, ona no nderu tu tũhane na Wanjakoya. Rĩu ngĩkĩmoria atĩrĩ, ndahinga kĩrabu nĩ ũndũ wa gwĩtwo Wanjakoya. Kĩnjire kwanja hau nĩ hakuĩte Mburithatha gwĩtwo Wanjakoya. Rĩu tũkĩaria ũguo tũrĩ ni atĩ ti mbeca ngĩrutaga. Kĩrabu kĩu gĩtirĩ njohi cia wana tondũ ndĩ mũthuri. No tũtige gũthikĩria propaganda cia andũ arĩa tũriganĩtie a gũcocera arĩa angĩ tondũ nĩ gũcocerwo niĩ Njonjairũ na kĩrabu gĩakwa nĩkĩo kĩ handũ hatirĩ thukuru. Makĩaria na ceceni ya Inooro TV maiyũirwo nĩ marakara, onjoria aya maugĩte amwe ao mararĩ na rũni mararĩhaga na nĩ marandĩkĩte andũ aingĩ. Tũroria atĩrĩrĩ, kaĩ deputy president wa bũrũri wa Kenya karatigire gũtuĩka wa bũrũri wa Kenya aratuĩka wa bũrũri wa All Central Province nĩgetha gũtuĩka Mount Kenya rĩ no kuo kũndũ kũrĩa kũrendio njohi. Rĩu mehĩtĩte gũthiĩ igoti-inĩ gũthitanga thirikari ya kaunti nĩguo kĩhoto kĩao gĩthingatwo. Koguo ithuĩ tũrenda kuga ũũ, ithuĩ rĩu tondũ nĩ tuona kĩhoto gitũ gĩtirĩ na thirikari, kuma ũmũthĩ nĩ tũgwetha kĩhoto igoti-inĩ. Tũgũthiĩ igoti-inĩ gwetha haki itũ nĩ tondũ tũrĩ andũ marenda kũrera na andũ marenda gũteithia ikonomi ya bũrũri ũyũ witũ. Makĩria ya andũ 500 arĩa maraimirwo marũa ma kwendia irabu sub county-inĩ ya Maragwa rĩu mehĩtĩte gũtetia ikinya rĩrĩ rĩa thirikari ya kaunti igoti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.